Gana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri, mũrimũ wa TB nĩguo wa kana harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra ikuũ iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũguo rũhonge rũrũ runyitanire na mabũrũri matiganĩte kũhukia. It will have a significant impact on deaths because more people will access treatment after being discovered, and they will have a better treatment outcomes because their disease has been caught early enough. Ũtaaramu manyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ manyitanĩire gũthundũra mũtambo wa mwanya ũrĩa ũrahota gũtaũra mbica cia X-ray rĩrĩa ciahũrwo na kuheana maumĩrĩra ma mũrimũ ũyũ na ikĩro ciaguo harĩ mũrwaru hatarĩ ndagĩtarĩ. Teknolojĩ ĩno nĩ ĩgũka yoe image ĩyo ĩmĩtaũre yone mahĩtia marĩa kana ũrwaru ũrĩa wĩ naguo ĩcoke ĩthondeke report ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ ndagĩtarĩ gũkũhe ndawa na gũgũthondeka. Tũhagũkorwo na mũndũ akĩrora X-ray akoiga mũrimũ nĩ ũrĩkũ. Twĩna rĩu macini kana software ĩngĩhota gũkwĩra ta within 30 seconds mũrimũ ũyũ nĩ wa TB kana mũndũ ena pneumonia na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Ũguo kũrabatarania mũtaaramu wa ndawa gũthoma maumĩrĩra arĩ o harĩa arĩ na kũheana ndawa mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere rĩrĩa mũrwaru arahũragwo mbica ĩrĩa ĩracokaga ĩgatwarĩrwo mũtaaramu wa kũmĩtaũra ũrĩa ũracokaga kwandĩka maumĩrĩra na magacokio kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtaragĩria ndawa iria mũrwaru ekũhũthĩra kũringana na gĩkĩro kĩa mũrimũ. A chest X-ray nĩ kũhũrwo nĩ mũhũri wa mbica, the technical person who don't have the authority to give the report. Report nĩ kũheanwo no the radiologist. How many radiologists are we having? Tũngĩgĩa na ahũri aingĩ a mbica na radiologist harĩa arĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũripotire. It's a third party. The machine itself, the system, nĩrakũhe the report. Yes. But then we need what we call a third party validation. But we have something to work on. Ũtaaramu ũyũ ũtanyĩtwo kũnyihia mathaa ma kũgitĩra mĩrimũ ngũrani ĩrĩa yumanaga na kũgwatanio na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa WHO gĩa kũhukia mĩrimũ ĩno na makĩria mũrimũ wa TB. The starting point really would be to set aside resources where those groups or populations that are especially at high risk of exposure to TB are screened. So what we are introducing as an innovation is an additional tool for screening with a higher accuracy of detection of TB. Thegia ya ũguo ũtaaramu na mũtambo ũyũ no ũrahota gũtaũra mbica cia mĩrimũ ĩngĩ 18 na ũrugũrĩirio university-inĩ ya Kenyatta nĩguo arutwo mahote kũwandũra makĩria ũhote gũtaũra mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ makĩria na nĩguo kũnyihia thogora wa ũrigitani bũrũri-inĩ. Mĩrimũ ta 19 ĩngĩrorwo nĩ technology ĩno. Not treat what you don't know. So intervention is also delayed. What does that mean? Disease progression continues and it becomes more expensive to treat the disease, and also we have to consider cost to a lost life. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.